That you are hereby sentenced to death. Nicholas Julius Macharia, mũndũrũme wa mĩaka 35 ũrĩa wanyitĩkanire na mahĩtia ma kũnyita kĩa hinya gũcoka kũraga Baby Tamara Blessings Kabura tarĩki 24 mweri wa gatano mwaka mũhĩtũku, gũtuĩrwo kĩnyonga nĩ igoti inene rĩa Nyĩrĩ. Onjoria anini arĩa mahũragĩra biacara ciao mĩkĩra-inĩ ya barabara nene ya Thika Road mwena wa Githurai 45 gũtigwo magĩtara hathara thutha wa kũmomorerwo ibanda cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Ambunge a Nairobi hamwe na MCAs arĩa manyitaga mbaru thirikari gũtũgĩria ngirimiti ĩrĩa ĩrekanĩirwo gatagatĩ ga kaunti ya Nairobi na thirikari nene. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra naniĩ kũrĩa Facebook nĩ Kameme TV Kenya. Twĩna Wangũi wa Mwangi ũmemerekia-inĩ na njĩra ya ciĩko. Ĩtĩkĩra kũrũmanĩrĩra na ithuĩ. Nicholas Julius Macharia, mũndũrũme wa mĩaka 35 ũrĩa wanyitĩkanire na mahĩtia ma kũnyita kĩa hinya na gũcoka kũraga Baby Tamara Blessings Kabura tarĩki 24 mweri wa gatano mwaka mũhĩtũku, nĩatuĩrĩirwo kĩnyongo nĩ igoti inene rĩa Nyĩrĩ. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio nĩ mũcirithania wa igoti rĩrĩ Dennis Kizito Magare, akiuga itua rĩrĩ riumanĩte na ũnyamũ ũrĩa watũngirio mwana ũyũ, kuona kĩmaramari gĩkĩ gĩtionanirie tha ona hanini tondũ kĩanyitire mwana ũyũ kĩa hinya na thutha ũcio gĩkĩmũraga na njĩra ya kũmũita na kũmũthika rungu rwa gĩtanda gĩake. Tũrahingũrĩrwo gĩkũnjo gĩkĩ gitũ nĩ Wahu wa Ngũgĩ na riboti ĩno. Mũthia mũthia thutha wa mĩeri 9, mwĩkũĩrwo ũrĩa wanyitire kĩa hinya na gũcoka kũraga Baby Tamara Blessing Kabura mwena wa Wĩtemere kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩatuĩrĩirwo kĩnyũnga nĩ igoti inene rĩa Nyĩrĩ. Aikinyĩria kĩoho gĩkĩ, mũcirithania Justice Kizito Magare augĩte ũira ũrĩa watemanirio igoti-inĩ rĩrĩ nĩ mũiganu wa gũkinyanĩria itua rĩrĩ, kuona mwana ũyũ nĩ atũngirio ruo rũingĩ mbere yake kũragwo nĩ kĩmaramari gĩkĩ kĩrĩa gĩacokire kũmũthika nyũmba-inĩ yakĩo. Hamwe na ũguo, itua-inĩ rĩake Justice Kizito Magare akiuga mũndũrũme ũyũ agũkorwo arĩ kĩonereria kũrĩ nduĩra ingĩ iria cirahama ciana, kuona ciĩko ici nĩ ciongererekeire o gwakĩa gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. You ruptured her, leading her to severe hemorrhage after boring copious amount of spermatozoa in the ruptured vagina of the minor. You then proceeded to strangle the minor by smothering her. The minor died of asphyxiation due to suffocation under excruciating pain as described by the convict himself. Justice Kizito Magare akĩregana na woni wa Macharia wa gwĩtetera, akiuga ahĩngĩcirwo nĩ ngoma gũtabania ngero ĩno, kũrĩa Kizito augĩte cira-inĩ ũyũ shaitani ndararĩ na ũcuke. Is unable to discern any role played by the devil. The law does not recognize blame to supernatural powers. In this instance, the devil is innocent. Kĩmaramari gĩkĩ kĩrĩa mũtaratara wa kũnyongwo wambĩrĩirie gĩkĩheo ndukũ 14 gũcokia cira riko angĩkorwo gĩtinaiganĩra, kũrĩa nakuo aciari a Baby Tamara mamũkĩrĩte itua rĩrĩ makiuga kĩhoto nĩkĩonekana na ruo rũrĩa rwatũngirio mwana wao nĩ rũkũrĩkĩrĩra. Therefore, accordingly, I find that you are hereby sentenced to death. A death warrant shall be transmitted to the competent authority for signing and carrying out of the sentence after 30 days stay of execution. You have 14 days to appeal, and I close the file. The father to the late, and I'm very contented with the verdict of Justice Kizito, because such people have no place in society. The perpetrator was not remorseful in any sense, and the verdict has given us a sense of accountability and closure. Now at least we can move to the next step of healing. So now it will be easier knowing that our child got justice that is deserved. Ũrĩa ndĩrahoya Ngai ahohwo kĩoho kĩa kũnyongwo no kĩohwo. I'm very great, ndĩ na ngatho nyingĩ mũno na ndĩrahoya noguo Baby Chantel akũgĩa the same justice. Today I feel it was not in vain. I want to thank Justice Kizito for sending a clear message to any pedophile. Any person who think of harming a child and giving precedent to any other case, that death is the sentence. Ngĩribotera Kameme TV kuma igoti-inĩ rĩa Nyĩrĩ, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Hatirĩ ũndũ ta nganja kĩu nĩkĩo kĩhoto kĩrĩa gĩbatiĩ. Gĩkundi kĩa ambunge na maseneta kaunti ya Nairobi nĩ matũgĩrĩtie ngirimiti ĩrĩa ĩrekĩrirwo kĩrore gatagatĩ ga thirikari nene na ya kaunti ya Nairobi, makiuga nĩ kũrehe ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Nairobi kuona nyingĩ cia tabarĩra cia ũkũria na ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩno nĩ ikũhanyũkio na ikinyanĩrio nĩ thirikari nene. Mũrũgamo ũyũ wa ambunge na maseneta aya nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ gĩkundi kĩa MCA ambunge ya kaunti ya Nairobi arĩa mahinyĩrĩirie yũkĩte ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire kuona kaunti ya Nairobi ĩkoretwo ĩtigĩtwo na thutha na njĩra nene maũndũ-inĩ megiĩ ũthii wa na mbere, na ngirimiti ĩno nĩ ĩkũhotithia ũhanyũkia na ũkinyanĩria wa tabarĩra ici iria irĩ na ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ wa Nairobi. Mwaura wa Gunya nake arĩ na riboti ĩno. Thikũ igĩrĩ thutha wa gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja na minista mũnene Musalia Mudavadi gwĩkĩranĩra kĩrore ngirimiti ya ũrutithania wĩra gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari ya kaunti, atongoria matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere kũheana mawoni mao ngũrani megiĩ ngirimiti ĩno. Ũmũthĩ gĩkundi kĩa ambunge arĩa manyitaga mbaru mwena wa thirikari kuma Nairobi magĩtũgĩria ngirimiti ĩno nĩ gũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Nairobi. Effective governance of the capital city requires a structured cooperation between the two levels of government. This is not a transfer of functions. The agreement does not in any way invoke Article 187 of the Constitution and does not transfer any constitutional mandate from the Nairobi City County government. And this is not a handover, it is cooperation. So the jury is still out there as to whether when the people have already written in black and white in the Constitution that you still need to go to them. You may need to go to them, but they already spoke their views in section Article 6(2) of the Constitution. Ambunge na maseneta aya manyitĩte mbaru ngirimiti ĩno makiuga kwa ihinda iraya tabarĩra nyingĩ iria ikoragwo na ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Nairobi ikoretwo ithararĩte, na rĩu kũingĩra gwa thirikari nene gũgũka na ũguni mũnene kuona nĩ gũkũhotithia ũkinyanĩria wa tabarĩra icio. This is one of the issues which should go for referendum. Personally, I think that Nairobi is a sui generis kind of thing. It's on its own, must be considered on its own, and it cannot be considered as a county. Well, it could be regionally termed as a county, but its operational management must be something different from some of those counties which are in the rural space and so on. Attempts to equate this lawful cooperation with past arrangements that involve transfer of functions are inaccurate and misleading. The focus is service delivery and not politics. The cooperation agreement targets critical areas that directly affect Nairobi people. Oho atongoria aya nĩmokĩrĩire mĩario ya seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino mũthenya wa ira, arĩa marareganire na ngirimiti ĩno makiuga ĩrekĩranĩirio ĩtegũthingatithia mĩthingi ya kĩwatho na gatiba ya bũrũri, na mũingĩ wa Nairobi ndũnakuruhanio na njĩra yothe harĩ ũkinyanĩria wa ngirimiti ĩno. Somebody is out there confusing wananchi that it is transfer of function, that Sakaja has now just been rendered useless. He is supposed to go home. That it is people are bringing NMS in Nairobi. Far from the truth. This is a reinforced, robust. It is helping to create Nairobi in a space. Mwena-inĩ wa MCA ambunge ya kaunti ya Nairobi manyitĩte mbaru ũkinyanĩria wa ngirimiti ĩno makiuga nĩ kũguna mũingĩ wa kaunti ĩno, makĩria kuona tabarĩra nyingĩ nĩ ikũhanyũkio na ikinyanĩrio nĩ thirikari. Wish to state that we welcome and fully embrace this partnership. This cooperation is people-centered and focuses on the essential services that residents of Nairobi have long awaited. It is an arrangement designed to accelerate development projects and significantly improve service delivery across the city. Ona kũrĩ ũguo atongoria aya maugĩte gũkinyanĩrio kwa ngirimiti ĩno kũronania gavana Sakaja nĩ aremetwo nĩ wĩra ũrĩa athurĩirwo arutĩre mũingĩ wa kaunti ya Nairobi, no ĩndĩ matirĩ na mũbango wothe wa gũtwara mũtaratara wa kũmũhagũra kuma wabici-inĩ ta ũrĩa gũkoretwo gũgĩkwĩrwo, ĩndĩ mekũhe mweke ngirimiti ĩno ĩrutĩre mũingĩ wa Nairobi wĩra. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya. Tũgĩthiĩ na mbere, onjoria anini arĩa mahũragĩra biacara ciao mĩkĩra-inĩ ya barabara nene ya Thika Road mwena wa Githurai 45 no hathara maratara thutha wa kũmomorerwo ibanda cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa notithi ĩrĩa marahetwo nĩ rũhonge rwa ũthondeki wa barabara na thikũ 7 makorwo mathamĩte kũinĩkĩrĩra. Onjoria aya morotete thirikari kũmomorera ibanda ciao ũtukũ, ũndũ ũrĩa matangĩhotire gũthara indo ciao. Aingĩ ao matinda makĩhonokia kĩrĩa mangĩhotire thutha wa ũmomori ũcio, aingĩ makiuga gũtirĩ gwa kana gwa kwerekera. Matthew Ndung'u na riboti ĩno. Ũũ nĩguo biacara nini iria irĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara nene ya Thika mwena wa Githurai 45 ihana thutha wa ũmomori wa hwaĩ wa ira, makũmi ma onjoria magĩtara hathara kumana na ũmomori ũcio. Nĩ kĩeha kĩnene tondũ ta rĩu mũndũ ũrĩa ũrokire haha arokire ekũroka nĩgetha ethere mũgate wake, no hĩndĩ ĩrĩa akora ũmomori ta ũyũ ũgĩthiĩ na mbere rĩ, na mũndũ ũrĩa nĩ mũndũ mũnini ũrĩa weragwo nĩ thirikari nene nĩ egwetherwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua rĩ, na ahũthĩrio mũtũrĩre rĩ, tũkagĩa na kĩeha na kĩmako, tũkarigwo kaĩ tũrauma itara igũrũ tũkagwa mwaki-inĩ thĩiniĩ, tondũ thirikari ĩrĩa ĩkuo no kũnyarira ĩranyarira Wanjikũ. Ũria atĩrĩrĩ, andũ aya othe mamomoreirwo gũkũ rĩ, nĩ ũthii wa na mbere ũrĩkũ tũrathiĩ na mbere? Ona kaba mangĩanyitire matwĩre conga congai na hau ĩ, kana tũramũmomorera tũmũrute haha tũmũtware harĩa ĩ, mũkĩhũrĩre biacara ho. No rĩu gũtirĩ, nĩ mũgoka mũkamomorerwo, mũgathiĩ hathara, mũkamomorerwo, na gũtirĩ ona mũmbunge ũka gũtwĩra atĩrĩrĩ, kana mũke mwĩrwo atĩrĩrĩ nĩ mũmbunge, ĩ tũgwĩka ũũ no ũũ ĩ, mũgĩtũiguĩre tha, gũtirĩ. Gũgĩkĩa rũcinĩ ibanda ciothe hakuhĩ na harĩa thirikari ĩrabanga gwaka thitĩnji nĩ ikũmomoretwo. Icera-inĩ ritũ gũkũ tũgĩkorwo onjoria magĩthara kĩrĩa mũndũ angĩhota, angĩ magĩtigwo na ciũria itarĩ na anja cia marore nakũ. So ndĩraigua ndĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno tondũ ũndũ wa mbere tũngĩrambire gwetherwo option harĩa tũgũthiĩ kana what next, no rĩu kũheo duration period ya 1 week ũke ũmomorerwo wĩra waku nĩguo ũra depend naguo. Andũ aya nĩ aingĩ mũno ũngĩrora rĩu nĩ tũrarigwo ona kana nĩ mũingĩre na gũkũ estate-inĩ mwenderie rĩ, mũkwenderia kũ? Kau ga kweheria indo citũ rĩ, gatinaigana tondũ andũ aingĩ nĩ mararutanĩirie indo ciao ta macontainer, ta container ta ĩrĩa ĩ harĩa ũguo ĩrĩa ĩrakorirwo mwene atambĩrĩirie atakĩte kũmĩoya tondũ kahinda karĩ kanini na andũ aingĩ a gũkua matironekaga andũ a gũtwehereria indo ici gũkũ. Hathara ĩrĩa thiĩte hathara ta 30,000 harĩa kĩbanda nĩ ndamomorerwo, wona ndiĩ nginya na mũmomoreri nĩ ndĩremomorera ndamomorerwo. Onjoria maugĩte ona gũtuĩka nĩ marahetwo notithi ya gũthama, matinahota kũheo ihinda rĩiganu kana kuonio kũrĩa megũthamĩra, ũmwe kwa ũmwe magĩbanga thabarĩ njerũ ya kũmatha ũboco, thabarĩ ĩrĩa marauga matiũĩ kũmerekeria nakũ. Nĩ mĩaka 3 ĩthiĩte na matirĩ maheo alternative, na ona gĩcĩria mũndũ wothe mwandĩke nĩoĩ aheagwo notice ya mĩeri 3. Onawe wĩ mũkombori nĩ ũheagwo notice nĩ landlord ya mĩeri 100. Ndũngĩra andũ a Gĩthũrai arĩa mareka biacara ĩno atĩ wamahe notice ya thikũ 7 mamomore livelihood yao, biacara yao ĩrĩa ĩmarĩhagĩra rent, ĩrĩa matwaraga thibitarĩ, ĩrĩa ĩmarĩhagĩra school fees, atĩ mamomore mũtũrĩre ũcio na thikũ 7. Nĩ ũmomori ũmenereirio na njĩra nene nĩ atongoria makiuga thirikari nĩ ĩkĩrũkĩte ihoto cia ũmũndũ. Mũbango wa thirikari ya Kenya Kwanza warĩ wa kwambatĩria ikĩro cia mũrĩmi wa gĩkĩro gĩa thĩ, ĩndĩ kũrĩ mwonjoria wa Gĩthũrai, ũmomori ũyũ ũmunyĩte thakame nini ĩrĩa ĩratigarĩte. Kuma itũũra-inĩ rĩa Gĩthũrai, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Nĩ ngatho Matthew. Nakĩo kĩama kĩa ene ngari cia ũkui wa mũingĩ bũrũri-inĩ nĩkĩrũgamĩtie mũgomo wa sekta ĩno ũrĩa ũratanyĩtwo kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte nĩ ũndũ wa wongerereku wa ciĩko cia gũcinwo na gũthũkangio kwa ngari makĩria nĩ atwarithia a nduthi. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio thutha wa gĩikaro kĩa anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ na ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa borithi kũrĩa rũhonge rwa borithi rwĩranĩire gũkinyanĩria kana ũthuthuria wa ciĩko icio hamwe na kũgitĩra ngari cia matatũ barabara-inĩ. Mwandĩki witũ Mbataru wa Mwangi auma gĩikaro-inĩ kĩu. Ciĩko cia gũcinwo na gũthũkangio kwa ngari cia ũkui wa mũingĩ rĩrĩa mĩtino yahanĩka igĩkuruhania atwarithia a nduthi nĩ ũndũ ũkoretwo wĩhĩrĩirie bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kĩama kĩene ngari ici gũtabania mũgomo ica ikuhĩ makiuga kĩhoto kĩao gĩticokaga Thutha wa kĩama gĩkĩ kũrarĩrĩria mũgomo wa ngari ciothe cia ũkui wa mũingĩ kiumia gĩũkĩte, mũgomo ũyũ nĩ ũtĩrĩtio thutha wao kũgĩa na gĩikaro na rũhonge rwa borithi. I want to take this opportunity to warn these people that touching a matatu or even any private property, be it a vehicle, is criminal by nature. And we are going to arrest you and take you to court. Kũringana na mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat, wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩ gũtangĩkĩra macira mothe marĩa makuruhanĩtie atwarithia a nduthi harĩ ũthũkangia wa ngari barabara-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo wĩhĩrĩirie ica ikuhĩ. Indeed, people who perpetuate this kind of crime are not the boda boda per se, but these are criminals within that industry. We have assured our colleagues or our friends from the matatu industry that the police are not going to condone this kind of crime. Kĩama kĩene ngari cia ũkui wa mũingĩ gĩtongoretio nĩ Albert Karakacha nĩ matarĩirie hathara nene ĩrĩa rũhonge rũrũ rũkoretwo rũgĩtũngio ona rĩrĩa atarĩ ndereba wa ngari ici wacũngĩrĩria mũtino. We had said that we had given 14 days without getting a solution. We will continue having a strike every Monday. And by today, I think we've discussed and we've agreed, and we are calling off the strike. We're not going to have any strike again. We are businessmen. Wherever we have a strike, we know that our business suffers a lot. We are assuring motorists who are fearing that in case they encounter a motor rider or those criminals, that we have been assured they are safe. That is why the suspension has been suspended indefinitely. Oho rũhonge rwa borithi nĩ rwanĩrĩire gũkinyia mũthia ciĩko cia imaramari kana goons kũrĩa ciĩko ici ikoretwo ciongererekete kuma ũteti-inĩ nginyagia honge-inĩ ingĩ. Goons within a certain environment who perpetuate and drive the agenda of criminality. We are going to deal with them not only in the matatu industry, but it could be political, it could be any other crime that is being advanced by goons, that they have absolutely no room in our current society to conduct such crime. Harĩ Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Ngatho cia mwanya Bataru wa Mwangi na riboti ĩyo nĩyo tũkwamba gũikĩria nayo, no ndũgacenjie mũtambo, ndĩna mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. This February, Kenya's favorite dating show Hello Mr. Right is serving romance like never before. Make a date with Dr. Ofweneke, Rispa Faith and Gertrude Mungai every Saturday at 8 p.m. on Rainbow TV. Renew your subscription at 329 shillings for the Nyota bouquet on your aerial decoder or 549 shillings for the Nova bouquet on your dish decoder and unwrap endless entertainment. Don't miss a moment of Hello Mr. Right Kenya, where hearts open, choices are made, and real connections begin. I felt the energy. The sparks really sparked. Download the StarTimes On app to stream Hello Mr. Right. StarTimes. Enjoy digital life. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info at mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Akũnyita ũgeni o rĩngĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro matũra-inĩ. President William Ruto nĩ atarĩirie arũgamĩrĩri a wodi wĩheani wake harĩ gũtigĩrĩra ũkinyanĩria wa gũthondekwo gwa kĩgĩna kĩa ũkũria wadi-inĩ kĩwatho. Gĩikaro-inĩ na MCAs hĩndĩ ya kĩgomano kĩa o mwaka, Ruto nĩ augĩte thirikari nene nĩ ĩranyita mbaru mendekithia ma kamĩtĩ ya kũrĩha mĩcara SRC ma kuongerera mĩcara ya MCAs, akiuga mekwambatĩrio kuma gĩkĩro-inĩ kĩa D4 kĩa mũcara wa 148,841 nginyagia gĩkĩro-inĩ kĩa E1 na mũcara wa 257,747. Ihinda-inĩ rĩu, Minister mũnene Musalia Mudavadi nĩ erĩte MCAs matigetĩkĩre wĩra wao wa kũrora mĩrutĩre ya wĩra kaunti-inĩ na gũtigĩrĩra kwĩna waragania nĩ wagararwo na kuoywo nĩ honge ingĩ. Mũmbi wa Chege na riboti ĩno. Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩrehete hamwe atongoria matiganĩte thirikari nene na MCAs wadi-inĩ itiganĩte gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. President William Ruto Rĩu agĩtambũra itemi rĩa MCAs harĩ ũgacĩrithia wa thirikari cia matũũra. Members of county assembly are the first port of call for mwananchi's issues right at the ground. Being a leader of a county assembly is a very, very significant assignment. To have strengthened fairness in resource distribution and ensured that development reaches beyond county headquarters into villages, markets, schools, health facilities, and rural infrastructure. In doing so, you have made equity practical and measurable. Minista munene Musalia Mudavadi nĩaririkanĩtie MCAs bata wa iturwa ciao thirikari-inĩ cia matũũra na kũmoria matigetĩkĩre honge ingĩ kũiyũkia wĩra wao wa kũrora mĩrutĩre ya wĩra wa thirikari cia kaunti na gũtigĩrĩra kwĩna waragania thĩinĩ wa kaunti. Do not allow your oversight and accountability role to be usurped by another institution. You are the ones who are supposed to oversight the county government. I don't know whether it is by design or whether it is that you forgot. It seems sometimes your role has been usurped. Reclaim your role as those who must provide oversight and accountabilities to county governments. Mũtongoria wa bũrũri nĩatĩtĩrithĩtie thirikari cia kaunti nĩ ciĩrũgamĩrĩire agĩtarĩria mũbango wa gũtigithũkania bajeti ya ũrũgamĩrĩri wa kaunti na bajeti ya arũgamĩrĩri a wadi. We propose that the financial autonomy for county assemblies be put into law so that we be able to get monies that are from the exchequer directly. The county executive should not control resources of county assemblies. As was stated, I did sign the law. Now it is the position in law that county assemblies are independent. The only issue that is there is because the budgets were already done, so it will begin to be operational from June when we do the new budgets. Now the county assemblies will budget separately from the county executive. Ndeto ĩkonainie na mĩcara yao, President Ruto nĩ athũkĩirie ũritũ mendekithia ma kamĩtĩ ya kũrĩha mĩcara SRC ya kũmongerera mĩcara, akiuga nĩ mekwambatĩrio kuma gĩkĩro-inĩ kĩa D4 kĩa mũcara wa ciringi 148,841 nginya gĩkĩro-inĩ kĩa E1 kĩa mũcara wa ciringi 257,747. Many times ukiangalia payslip, hata ile allowance ya kukaa kwa nyumba, ile allowance ya assembly, it does not augur well. They have also undertaken the re-evaluation of the member of county assembly role and responsibilities, and they have confirmed that it is necessary to upgrade. President ndanetigithia gũtetera marĩa arĩkĩtie gũkinyanĩria ona thengia wa ũregani mũnene kuma kũrĩ mũingĩ, akĩhinyĩrĩria wĩra wake nĩ gũtungatĩra a Kenya no ti gwetha ngumo. Lazima mtu akubali aitwe majina na lazima mtu akuwe unpopular, lakini we must make the right decisions for Kenya. You people, we are not elected to be popular. We are elected to do the right things for our nation. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na riboti ĩyo nĩ ya President na gĩkundi kĩa MCAs. Gĩkundi kĩa ahũri biacara kuma kaunti ya Nairobi nĩ kĩũrĩtie atongoria a mũng'ethanĩro arĩa mabangĩte gũgatabania mũrũrũngano gũkũ Nairobi mũthenya wa rũciũ. Maũteanĩrie makiuga ũndũ ũyũ wahota gũthararia wonjoria gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi na nĩ rĩtana rĩrĩa rĩũkĩte thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua kuga nĩ makarũrũngana gũkũ Nairobi makĩmenereria tharĩkĩra ĩrĩa yahanĩkire kanitha-inĩ wa ACK Witima mwena wa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tarĩki 25 mweri mũhĩtũku. Nĩ mũcemanio wa gĩkundi kĩa ahũri biacara gũkũ Nairobi arĩa magũcemanĩtie mathaa manini mbere ya atongoria a mũng'ethanĩro matabanĩtie mũrũrũngano gũkũ Nairobi mũthenya wa rũciũ wa kũmenereria tharĩkĩra cia maabithaa a borithi. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Nelson Gĩthaiga nĩ maugĩte mũrũrũngano ũyũ wahota gũthararia thayũ hamwe na mĩhang'o ya oro mũthenya. Wish to address the planned demonstrations announced by our former Deputy President, His Excellency Rigathi Gachagua, following the recent incident in Witima, Nyeri County. While we fully respect the constitutional rights of every Kenyan to peaceful assembly and expression, we equally emphasize that business owners, workers, parents, and residents of Nairobi also have a right to carry on with their daily economic activities without disruption. Gĩthaiga nĩ augĩte ahũri biacara aya nĩ magũmĩirwo nĩ ihinda iritũ rĩa kĩwonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ na angĩkorwo mũrũrũngano ũyũ nĩ ũgatabanio magacũngĩrĩrio kũhinga biacara ciao ũndũ ũrĩa ũkamaritũhĩra ona mũno makĩria. Na maandamano inapopangwa hakuna mtu ambaye anakuja kufidia sisi. Tumepoteza mali mingi wakati wa maandamano ya Gen Z, tumepoteza vitu mingi wakati wa maandamano ambayo ilikuwa mwaka jana, na mpaka saa hizi hakuna mtu yote amejitokeza kuweza kufidia watu wetu kwa hasara ambazo walienda, na mpaka saa hizi tunalia, mpaka saa hizi watu wetu bado hawako katika biashara. Kwa hivyo tungeomba wakati huu viongozi wote wa upinzani, viongozi ambao wako katika serikali wafikirie zaidi kuhusu mambo ya maandamano ambayo inafanyika katika jiji yetu ya Nairobi, tukiangazia hasara ambayo tunaenda kama wafanyibiashara katika hii jiji yetu kuu ya katika mji wetu wa Nairobi. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kiugĩte mũrũrũngano ũyũ ũbatiĩ gũtabanĩrio mwena wa Witima kũrĩa tharĩkĩra ĩno yahanĩkĩire handũ-inĩ ha kaunti ya Nairobi. We therefore urge any protest related to events in Nyeri to be held in Nyeri County, particularly where it happened in Witima, for a good reason, where the incident is said to have occurred, rather than in Nairobi, where we shall experience disruptions of our businesses and other scenarios of chaotic scenes from goons and other unimaginary people who are drawn from areas that are criminal zones. Rĩu ahũri biacara aya nĩ morĩtie maabitha a borithi gũtigĩrĩra nĩ magitĩra ciana cia thukuru, aruti a wĩra, aikari a Nairobi, biacara iria irĩ Nairobi hamwe na kũgacĩrithia thayũ kaunti-inĩ ĩno. Tunapata wahuni, watu ambao hatujui wanatoka wapi katika jiji yetu ya Nairobi, wanakusanyika kwa jina ya maandamano, na wakifika katika jiji yetu ya Nairobi wanakuja wanaharibu mali zetu, wanaharibu biashara zetu, na watu wetu wengi wanaumia katika sekta ambazo tunafanya biashara tofauti tofauti katika jiji, tukiwahusisha watu wa masoko, tuko na watu ya matatu, tuko na watu ya bodaboda, tuko na wachuuzi, tuko na watu ambao wanafanya katika exhibition katika jiji, na watu ambao wako na shughuli zao za kila siku katika jiji yetu ya Nairobi. Gĩkundi gĩkĩ kĩarĩtio ũũ rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti wambatĩrĩte rĩrĩa atongoria matiganĩte marathiĩ na mbere na gwĩthagathaga gũtabania mĩcemanio ya kwarĩria arũmĩrĩri ao thikũ nini ciũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Tugatiriha gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro na riboti ĩyo ya Gathoni Wang'ang'a na njĩra ya mwanya ngatambũra Dickson Ithuku, Elijah Ngaruiya, Dennis Dennis na Samuel Njuguna ũndũ ũmwe na John Gacathi arĩa maratũrĩra marĩ kũndũ gũtiganĩte. Nĩ tũkenaga rĩrĩa ũrarũmanĩrĩra na ithuĩ. Ngatho cia mwanya kũrĩ we wahe maitho na matũ maku, tũcemanie mũthenya ũngĩ. Niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u, tuma na Wangũi wa Mwangi ũmerekeire na njĩra ya ciĩko. Gĩa na ũtukũ mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia, nikufe ama nisikufe. Kama mbaya mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit.